Mahinda ma tene arimi mahandaga mbegu iria marutite migunda-ini yao na angi mageciarithiria mbegu kuria migunda itagaga maitika. Kurumirira gutamba gwa teknoloji riu arimi aingi mehokaga mbegu kuma matuka-ini na gutiganiria mbegu cia kimerera, undu uria riu ikundi ngurani ciyumiritie kugeria gucokia mbegu ici. Ni tuhotete kuigira mbegu nyingi muno iria cia unduire, mbegu cia unduire, na ni tukoragwo na mbegu cia aina nyingi muno. Uhoro wa kuigira mbegu cia mboco, mbembe iria cia tene, iria ciahandagwo ni aciari aitu, iria ciarĩ mbembe ndune, ya yero, iria yatukanite, na mbegu icio ni tuthomithĩtio ni irĩ na wega wa mwĩrĩ, teithagia mĩĩrĩ itũ ni tondu ni irĩ na nutrients cia igũrũ muno. Ikundi ici ciugĩte ikoretwo muhari-ini wa mbere kuiga mbegu ici, indi ni kũrĩ na bata kũgĩe na watho wa kũgitĩra mĩhang'o ĩno, kuona mĩhĩnga mĩingĩ yumanaga na matua ma thirikari. Turathomithia arimi nigetha makorwo na mbegu ici, tondu twahanda mbegu ici citũ cia tene, andu ni mahota kũrĩa irio iria cina hinya mĩĩrĩ-inĩ yao, na no marateithia gukorwo ati family ciao ni ciahota kuona irio, tondu tariu tungirora irio cia tene, tariu mĩanga, turore ngwaci na turore na irio ingĩ twakũragia tene ni ciahotaga gũkũra na mbura itarĩ nyingĩ. Gukoretwo na ndereti ĩgiĩ ũrĩmi wa kũhũthĩra mbegu cia GMO, kuona nĩ cia kĩmera kĩmwe tu na mũrĩmi agacoka nduka hĩndĩ ya kĩmera o kĩmera, ũndũ ũrĩa arĩmi aya a mbegu cia kĩmerera makaranagia naguo. Mamenye hena bata munene muno gũkorwo nĩ mekũhota gũkorwo na mbegu cia tene, macicarie harĩa irĩ, macicokie nĩgetha itikore, tondu ciora nĩ kũmaanisha ona ithuĩ irio iria twarĩaga cia tene nĩ ciora, na nikĩo twĩ haha kũgeria kũririkania andũ, okorwo nĩ mbembe cia red, okorwo nĩ mbembe cia yellow na iria ingĩ, makorwo makĩmenya nĩ ciarĩ kuo, nĩgetha o mũndũ akiuma haha akorwo akĩoya ikinya acicarie harĩa irĩ tondu cirĩ o kuo. Riu maitho mothe marĩ kũrĩ anyiti itemi ngũrani ikinya-inĩ rĩa kũgeria gũcokia na kũgitĩra mbegu ici cia kĩndũire. Mbegu ici citũ rĩ, ni tuthomithĩtio ni Seed Savers Network uhoro wa gucicagũra kuma mũgũnda, uhoro wa guciũmithia wega, na uhoro wa guciga nigetha itigathecwo ni mbũca, na ni tuhotaga kuigira mbegu icio wega na tukahanda, tondu ni mbegu cia unduire iria tucokagia mĩgũnda itũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.